President Ruto kuga nĩeharĩrĩirie gũkainũka aga kũhingia ciĩranĩro iria erĩire mũingĩ. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale kwĩranĩra kwanĩka marĩtwa marĩa mahotomirie mũbango wa NHIF. Na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ tũkũmũrĩka ciĩgiĩ thĩna wa autism. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwaĩ-inĩ, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1. Fidelis Wang'ang'a. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto augĩte nĩ eharĩrĩirie gũkainũka arĩkia itĩna rĩa mbere angĩkorwo ndegũkinyanĩria wĩra ũrĩa erĩire mũingĩ nĩ egũkorwo agĩkinyanĩria. Akĩarĩria mũingĩ hĩndĩ ya thikũ yake ya mbere ya icera rĩake rĩa thikũ 5 gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, Ruto augĩte nĩ eheanĩte gũtigĩrĩra gĩcigo gĩothe gĩa bũrũri gũtirĩ gĩatigwo na thutha. Ũmũthĩ mũtongoria atuĩkanirie matũũra-inĩ ma kaũntĩ ya Laikipia ta Rumuruti na Nanyuki, acoka arĩkĩrĩria kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa acerire matũũra-inĩ ma Kimbo na Narumoro thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Kieni. Theuri wa Mbogo nĩwe ũratwambĩrĩria na ici ciĩgiĩ icera rĩa President gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Kaunti cia Laikipia na Nyĩrĩ nĩcio inyitĩte ũgeni President William Ruto ndukũ-inĩ yake ya mbere ya icera rĩa kĩrĩma ũmũthĩ, agĩthũrima waki wa thoko, waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ, waki wa irathi mathukuru-inĩ matiganĩte, oro ũndũ ũmwe na ũrugũria wa tabarĩra cia ũtambia wa thitima matũũra-inĩ. President Ruto kiuga nĩ eharĩirie gũkainũka angĩkorwo ndagakorwo ahingĩirie mũingĩ ciĩranĩro kĩbarũa kĩrĩa mamũheire. Si kama MCA hajafanya, si mtampeleka nyumbani? Si mjumbe kama hajafanya, si mnajua vile ya kumfanyia? Si senator asipofanya, si mnajua vile ya kumfanyia? Si hata huyu Mutai asipofanya, si mnajua vile mtamfanyia? Kwani nyinyi hamjui ya kwamba hata mimi najua kuna kile kitu mimi nisipofanya, mimi najua vile mtafanya. Kwa hivyo hiyo kazi mmenipatia, mtafanya na bidii, mtashangaa. Hiyo barabara mmeniambia nijenge, nitajenga mpaka mtashangaa. Augite gutire gitaru agutigana thutha gwakinya ni gukinyaniria tabarira cia ukuria matura-ini. Si iliundwa na kura yenu hii serikali? Ni kweli ama si kweli? Hii serikali, niulize tena, hii serikali iliundwa na kura ya nani? Si iliundwa na kura yenu? Kwani nyinyi mnafikiri mimi ni wazimu nikasahau nani anisaidia kuunda hii serikali? Hamwe na tabarira iria President aruguritie thiini wa kaunti ya Nyeri ni utambia wa thitima uria ukinyaniirio ni ruhonge rwa REREC na Kenya Power hamwe na title deed makiria ya ngiri ithatũ itũũra-inĩ rĩa Mwicwĩri. Niambie watu wa Mlima Kenya, kwa sababu Jerusalem sio Narung'oro, sio Nyeri, ni mlima yote. Niwaambie tuko na takriban 8.3 billion shillings ya kuconnect sima mlima yo. Atongoria arĩa mauma hamwe na Ruto mwenini wake arĩ minista wa Ngirigaca Mutahi Kagwe, minista wa ũkinyanĩria William Kabogo, seneta wa Nyĩrĩ wa Homo wa Matinga na mũmbunge wa Kieni Njoroge Wainaina makiuga matikuma thirikari-inĩ. No mwĩrwo mũikare nja mũtige kũrĩa nyama na nĩwe wĩna kahiũ na nyama. Gĩtitũkire mũndũ mũũgĩ nĩ gũkira akiraga akaburabura. Mimi ulinipatia ukaniita ukaniambia Kenya ni moja na tujenge Kenya moja. Walikuwa na political title, leo ndio umedeclare wako na title deed za Kenya. Ndingĩronda mbogo o rĩrĩa yagwa thĩ tũra tũtigane nayo, na mũtumia mũũgĩ twaраga ikũmbĩ rĩihũire, na mũtumia mũũgĩ twaраga hĩndĩ ya magetha. Tũikare thirikari-inĩ ĩrĩkũ? Kandũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Nake seneta wa kaunti ya Murang'a Joe Nyutu nĩ arutĩte mahĩtia mĩario ya President William Ruto nĩ kĩraugĩte nĩ kũhĩtithia a Kenya harĩ ũma wa kĩrĩa kĩarĩire kĩngĩ gatagatĩ gake na ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua. Nyutu nĩ agithĩtie kĩene mĩario ya president ya kuga Gachagua nĩ amwĩtirie ihaki rĩa ciringi bilioni 10 nĩguo agateithĩrĩria kũmũhũrĩra ndebe ithurano-inĩ nene cia mwaka wa 2027. Augĩte mĩario ĩno ndĩrĩ na ũma kuona ona athiriti a Ruto makoretwo makĩheana ithabu ngũrani. For the that time, they told him they had to do it, and he gave them his blessings. The other thing that he contradicted himself in is saying that Rigathi Gachagua was demanding 10 billion. Every one of you knows that there's a time Dennis Itumbi mentioned a figure of 6.4 billion. That the major test of truth is inconsistency. When there is no consistency, then it tells you it is not true. Ihinda-inĩ rĩu Nyutu augĩte muoroto wa president nĩ kũhoria njata ya atongoria arĩa mareyumĩria gĩcigo-inĩ gĩa kĩrĩma, akiuga nĩkĩo aingĩ ao mareheririo kamĩtĩ-inĩ cia mbunge. Ona kũrĩ ũguo nĩ ũrĩtie mũingĩ wĩtĩkĩre kũiga thayũ hĩndĩ ya icera rĩa president gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Na mĩario ya Nyutu yũkĩte rĩrĩ mĩario ya president William Ruto mũthenya wa ira ya kuga ndarĩ na muku na mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro na atĩ akoretwo akĩmũrera kĩũteti ĩtumũrĩte nganja gatagatĩ ka mũingĩ na atongoria gĩcigo-inĩ kĩu gĩa Kĩharũ. Maugĩte mĩario ĩno ndĩratwarana na gĩko gĩa ica ikuhĩ gĩa gũtunyũkithia Ndĩndĩ gĩturwa gĩake ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti. Victor Kinuthia nĩwe ũharĩrĩirie riboti ĩno. Ndereti-inĩ ya nyũmba cia mohoro hwai wa ira, mũtongoria wa bũrũri William Ruto araugire akoretwo akĩrera na gũkũria mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro kĩũteti, ndeto ĩrĩa ĩrumũrĩte mawoni. Huyo kijana ni kijana ambaye mimi namkuza kwa siasa. The last discussion I had with the president of the country was before October of last year. No naguo mũingĩ wa Kĩharũ hamwe na seneta wa Murang'a Joe Nyutu nĩmekĩrĩire nganja ndeto ĩno na kuga ũiguano wa Ndĩndĩ na President Ruto nĩ ũrĩkĩtie gũthinĩkana no hana maĩ maitĩkĩte amu matioyagĩrĩrwo. Ndenda gũkũria atĩrĩrĩ, ko ũtararirikana Ndĩndĩ ena tamu igĩrĩ mbunge ũkiuga nĩ wamũmentaga, ena mĩaka ĩrĩ akĩingĩra mbunge rĩa mbere warĩ deputy, rĩu nĩ hĩndĩ ũratuĩkire president, ona ndũgĩeterere ũkĩnine mĩaka 3 ĩ ũkiuga nĩ ũramũmentaga. No rũgame president ũtwĩre uhusiano waku na Ndĩndĩ thaa ici nĩ ũrĩkũ, tondũ nĩ tũngĩronire Ndĩndĩ kũu, Ndĩndĩ ndwamũtigaga handũ, nĩ tuonaga ũrĩa athiũrũrũkaga. Ũndũ ũngĩ ũrekĩrĩra nganja mĩario ya president nĩ kuona mbere ya icera rĩa president gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, Ndĩndĩ akoretwo akĩrugũria imwe cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria irerĩkana nĩ imwe president aragĩrĩirwo gũka kũrugũria. Icera rĩake no tũhote kũmwĩra nĩ acere na athiũrũrũke guothe guothe tondũ nĩ president wa Kenya, no ithuĩ gũka gũtũninĩra tũcaũ twitũ tũtigũkorwo tũkĩnyitanĩra nake. Tiga kũgucia mwana witũ Ndĩndĩ Nyoro ndoro-inĩ ĩrĩa we ũrĩ, no tige kwĩnyitĩra kagoti ka Ndĩndĩ ũgĩcia atĩ nĩ gagũgũthambia. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Na watongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga na makĩria arĩa manyitaga mbaru President William Ruto nĩ mahinyĩrĩirie mũingĩ kũiga thayũ rĩrĩ president agacera mũthenya wa rũciũ mwena wa Ahiti Domba Kutus ũndũ ũmwe na taũni ya Kagio. Akĩaria arĩ mwena wa Mwea, mũmbunge wa gĩcigo kĩu Mĩrĩma Ingĩ augĩte ena mwĩhoko president nĩ agakorwo akĩmũrĩka mamwe ma mathĩna marĩa mahutĩtie mũingĩ wa mwena ũcio. Andũ mothe maranjũria kana nĩ aroka Mwea, no ngamwĩra atĩrĩrĩ, Mwea ndaroka gũkũ kĩrĩa, ndaroka capital ya Mwea ĩ Wanguru gũkũ tondũ nĩkuo gũkoragwo na population ĩrĩa nene mũno, nĩ aroka Domba. Nĩ mũĩ Domba ĩ Nyangatĩ varĩa ve Ahiti Domba vau vena center tũraveirwo 400 million center ya goat semen collection, nĩ kũngania kĩrĩa semen cia kĩrĩa semen cia mbũri nĩgetha to improve kĩrĩa dairy farming ya mbũri. Na and what do I mean? Kĩganda kĩu center ĩyo, it is the only one of its kind, gũtĩ ĩngĩ East and Central Africa. Nake mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ engineer Gacoki Gĩtarĩ akĩaria arĩ mwena wa Kĩandĩri augĩte president aroka nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere no ti ũteti. Nyita mũtongoria wa bũrũri oke atũtigĩre kĩrĩa aratũtigĩra, kwĩraga mũgeni nĩ rũĩ na mũgeni nĩ irathimo. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ minista mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ eranĩire kwanĩka marĩtwa mirioni 3 ma andũ arĩa makoretwo magĩteithĩka na mbeca cia rũhonge rwa NHIF na njĩra cia Google. Duale augĩte tũrĩa nĩme aya nĩo matindĩkĩrĩirie rũhonge rũu kũhobokana. Ekwaragia hĩndĩ ya kũnyitwo ũgeni ministry-inĩ ĩyo nĩ minista wa marĩa marigicĩirie Deborah Barasa na ũrĩa ũranyitĩrĩire ministry ĩyo. Maya mathiĩte na mbere rĩrĩa nao maobitha a ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa UHC marũrũnganire rĩu makĩenda minista ũyũ mwerũ kũmũrĩka makaya marĩa makoretwo namo kwa ihinda. Sam Njuguna atinda akĩrũmanĩrĩra na ici. Seeing even the donor funds that are dwindling, we need to really work and gain the momentum that we need to have this implemented to the fullest. Nĩ ũrĩa ũrarĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ Deborah Barasa akĩneana ũtongoria wa ministry ĩyo kũrĩ minista Aden Duale na ũrĩa rĩu ũgũtongoria ministry ĩno thutha wa mogarũrũku ndundu-inĩ ya a-minista kiumia gĩthiru. Please call me bulldozer. But I'm not here to bulldoze over anyone. I'm here to remove roadblock. I'm here to break bureaucracy and open up the space for health workers to do their job, for communities to be served, and for Kenyan health system to finally deliver. Minista Duale akĩĩranĩra nĩ ekũhithũria marĩtwa ma tũrĩa nĩme mirioni 3 na arĩa augĩte nĩo mararĩ mũhĩnga thĩinĩ wa mũtaratara mũkũrũ wa marĩhi ma ũrigitani NHIF. When an audit was done on the system of NHIF, 303 million fake people who are accessing NHIF resources were found out. We know their names. Duale agĩtarĩria arĩ na itugĩ 6 na iria ekũrutithia wĩra gũtigĩrĩra nĩ agacĩrithia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Haha akĩĩranĩra mathirĩ mothe ma mũtaratara wa SHA marĩrĩhagwo ihinda-inĩ rĩa ciumia 2. The ICU and the HDU bed rebate has been enhanced to Kenya shillings 28 per day, 28,000 per day, while oncology package for cancer patients has been enhanced to Kenya shillings 550,000 per person. Hĩndĩ ya igongona rĩake rĩa kwamũkĩra matamu ma ũtongoria wa ministry ĩno, nao arigitani arĩa makoragwo magĩtungata rungu rwa mũtaratara wa ũrigitani kũrĩ andũ othe nĩyo UHC mekũhũrĩte kambĩ nja wa wabici ici makĩenda Minister Duale gũkorwo agĩtangĩkĩra makaya mao. Seth Panyako nĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya manathi. Tunataka mambo yetu si yatatuliwe. Sababu ya pili ni kwamba mmeshafanya kandarasi duni kwa miaka ngapi? Kwa hivyo unalipwa shilingi 50,000 na inakatwa. Ĩndĩ Minister Duale na ũrĩa waranĩirie na arigitani aya amerire nĩ egũkorwo agĩthagania gĩikaro na anyiti itemi matiganĩte na ihinda-inĩ rĩa ciumia 3 nĩ egũkorwo akĩheana kĩhonia kĩgiĩ mathĩna mao. Na nimesema wanipe wiki 3 niongee na other stakeholders wakiwa na county government, niongee na national treasury, niongee na bunge, niongee na rais. Hakuna shida dunia hii haiwezi kutatuliwa. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro rĩu nĩ ĩhĩtĩte kũregana na kwamũrwo kwa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC wona President William Ruto aga kũmakuruhania mĩhang'o-inĩ ĩno. Atongoria arĩa nĩ hamwe na Kalonzo Musyoka na Martha Karua maugĩte kamĩtĩ ya wamũrani ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũikia kabirũ arĩa maramereria mata itĩ ngũrani kamĩtĩ-inĩ ĩno nĩyonanĩtie kũgũithia ikĩro cia arĩa marahũngwo. Nĩ Joel Kimani wa Njuguna ũratarĩria. Ndereti ĩgiĩ kũmbwo gwa kamĩtĩ ya gũthũrima mĩhaka na ithurano IEBC ĩthiĩte na mbere na kũhiũha mwaho wa mũng'ethanĩro ũgĩtongorio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka hamwe na Martha Karua ũkĩenda gũkuruhanio mĩhang'o-inĩ ĩyo. Tuko tayari kuchukua hatua yoyote ile wale ambao walikuwa wanataka kuwa wenyekiti. Tunaangalia kabisa kwa kindani, hatulali. Haliwezi kuwa swala la upande moja, kwa sababu ukiwa ni upande moja basi Wakenya na dunia nzima itaelewa kwamba hii ni William Ruto Commission, na hiyo hatuwezi kuruhusu. The shortlisting process has left out Kenyans with credible qualifications and experience. It happened the same way with those who applied for chairperson. Quite a number of those who made the list have questionable credentials and some of them have partisan interests. Makĩaria na andĩki a mohoro marĩ mwena wa Nairobi matarĩirie mwena wa mũng'ethanĩro ũkoretwo ũgĩikio nja mĩhang'o-inĩ ĩyo na oho makĩruta mahĩtia kamĩtĩ ĩrĩa ĩratongoria mĩhang'o ĩyo nĩ ũndũ wa kwaga gũcabithia marĩtwa ma othe arĩa maranyotera wĩra kamĩtĩ-inĩ ĩyo. Nĩ ihĩngĩca nyingĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 2. Mwahũ wa mũng'ethanĩro ũrĩtie kamĩtĩ ĩyo ĩrĩa ĩratongorio nĩ Nelson Makanda ĩkorwo ĩkĩrũmĩrĩra watho na kĩhoto rĩrĩa ĩracagũra makamishna hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC. Na tuna haki kwenda mahakamani sababu tuliweka ile ripoti kwenye sheria. Mawakili wetu wako tayari kuelekea mahakamani. Mheshimiwa Kalonzo. We challenge the IEBC selection panel categorically explain how Ms. Midivo and Katwa Kigen were shortlisted. We also urge the panel and anybody else who has conflict of interest. Kĩwatho kamĩtĩ ĩyo ĩrĩ na thikũ 90 cia kũrĩkia mĩhang'o ya gũthũrima makamishna na kũmaamũra. Mĩhang'o ĩyo ĩgĩtanywo gũtirihwo mweri wa 6 mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Mathukuru ma sekondari marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkinyanĩria mĩbango yothe ya kwamũkĩra arutwo a kĩrathi kĩa grade 10 mwaka ũkĩte. Na thukuru-inĩ wa mũingĩ wa Devki ũrĩa ũrĩ Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, mathomo ma CBC nĩ mambĩrĩirie gũkinyanĩrio ta ma arutwo gũbundithio gwaka nyũmba na maũndũ mangĩ matiganĩte. Moses Ngige nĩ acerete kuo na gũtũharĩrĩria riboti ĩno. Thukuru-inĩ wa sekondari wa Devki Ruiru no wĩcirie arutwo aya marĩ wĩra-inĩ wa mĩako, no ĩtĩkia kana ũrege gĩkĩ nĩ kĩrathi arutwo magĩthomithio kothi ya gwaka. Building construction mi venye niliona naona kama inaweza nisaidia in the future, inaweza kuwa architect ama inaweza fanya mtu akuwe surveyor, inaweza fanya mtu bado civil engineering juu kuna measurements zinahitajika tu hapa. Hizo zingine bado hadi venye hii project iko kulingana na mimi building construction iko sawa kwangu. Ici nĩ imwe cia kothi iria ciĩ mũtaratara-inĩ mwerũ wa CBC. Arutwo angĩ makĩrĩma na gũthomithio kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Mũrutani mũnene Joseph Kĩirũ akiuga mathomo maya nĩ maraharĩrĩria arutwo harĩ mũrutĩre wa wĩra. Mathomo macio mothe nĩ tũkoretwo tũma-introduce-ĩte kũrĩ ciana citũ, na nĩgetha ciana ici rĩrĩa cigũkorwo igĩthoma mathomo maya mahote kũgĩa na skills iria ingĩtũteithia kũgĩa na labour thĩinĩ wa bũrũri witũ. Arutwo a mathomo ma science nao makĩheo mweke wa gũthundũra na gũthondeka indo citiganĩte. Ũyũ arĩ Jane Wacuka. Ĩyo ya automatic briquette shower rĩ ĩrateithia mĩciĩ ĩrĩa matingĩhota gũkorwo na thitima, marahota gwĩthamba na maĩ mahiũ. Na hii kazi yote sisi kama walimu tumejiami kwa kujipanga kukaribisha wanafunzi ambao watakuja kidato cha, tulikuwa na kidato sasa hivi tunaingojea grade 10 mwaka ambao unaokuja kwa mfumo wa CBC. Ĩndĩ thukuru ũyũ nĩ ũgũmĩirwo nĩ wagi wa kompyuta cia kũigana. Arutwo a mathomo maya makĩhatĩkana harĩ kũhũthĩra kompyuta. Theory no tũgĩthomithie no practical rĩ ĩgakorwo ĩna challenge, na tũramenya kompyuta kũmenya kũmĩhũthĩra rĩ nĩ kuga mwana wothe ahutie kompyuta ĩ ahote kũmĩakia, ahote kũmĩoperate na maũndũ ta macio. Rĩu gũgakorwo kwĩna challenge nene mũno tondũ tũngiuga nĩ tũgwĩka practical ya kompyuta rĩ no tũgĩkĩre na shifts ĩ ciana igakĩgayanio nĩguo mahote gwĩka, na hau hagakorwo hena changamoto tondũ wĩna ciana hakuhĩ 200 rĩ wona harĩ ona nditi. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Ruiru, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Na rĩu tũkũrĩkĩrĩria na riboti ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrongoreria tabarĩra-inĩ itũ ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na thĩna wa autism ũrĩa ũhotomagia ũhoti wa ciana kwaria na gwĩka maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makoretwo magĩtũma aciari a ciana icio kũgũmĩrwo nĩ moritũ manene rĩrĩa maramarera. Na rĩrĩ thĩ yothe ĩgakorwo ĩgĩcũrania ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ mũthenya wa rũciũ, anyiti itemi marenda thirikari ĩkĩrĩre kũrũmbũiya arĩa mena mũrimũ ũyũ ona makĩria gũthomithia arĩa maroraga ciana ici. Simon Ngure arĩ na riboti ĩno. Harĩ ciana 25 ũmwe ona autism. Autism ti ũrogi, autism ti maũndũ maya mangĩ tũiguana, nĩkĩo tũrutaga wĩra ũcio wa kũ make sure stigma ĩno nĩ yagwa thĩ biũ. Gũkũ bũrũri-inĩ ndari ciĩgiĩ wathe ũcio mũthenya ta wa ũmũthĩ mwaka mũhĩtũku cionanagia atĩ gĩcunjĩ kĩa 4 harĩ 100 kĩa mũingĩ kana andũ mirioni 2.2 mĩaka-inĩ ĩtiganĩte nĩo magũmĩirwo nĩ wathe ũcio. Bũrũri wa Kenya ũkĩnyitĩrĩra namba 46 thĩ yothe, na ũguo mũgambo ũgaikio kũgĩa na mĩtaratara ya gũthaitĩra arĩa marĩ na wathe ũcio thĩ yothe. Mawatho nĩ twĩkĩrĩte Mbeca nĩcio tũrabatara ciĩkĩrwo. Mũngĩkorwo na right priority iria inyuĩ mũngĩtũthikĩrĩria nĩ mwagĩrĩirwo gũtũthikĩrĩria tondũ nĩ ithuĩ aciari nĩ ithuĩ tũracaba. 100 million no ithondeke irathi 12 in 12 counties. Ciama cia gũthaitĩra arĩa marĩ na wathe ũcio ciendekithĩtie kũgĩe na watho ikĩro-inĩ cia kaũntĩ kuona aciari aingĩ arĩa marĩ na ciana ta icio. Niĩ ta Chege wa Maratũ gũtirĩ watho ũngĩ thĩinĩ wa Afrika ng'ima tiga ũcio ũhĩtũkĩtie kaunti citũ ciothe kwambia Garissa, ndambire kũrĩa Garissa. Twĩkĩrĩrwo bajeti wega, president atũrore, counties citũrore, cirore ciana citũ ciĩkĩrĩrwo mbeca icio thĩinĩ wa counties nĩgetha mahote gũthondekerwo an autistic block. Amos Kimani ũrĩa nĩ mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa Kimaru Special School Nyandarua augĩte harĩ bata mũnene wa thirikari kuongerera kĩgĩna gĩa gũtungata ciana iria cirĩ na wathe ũcio. Tondũ kĩndũ kĩa mbere okaga atarĩ na social skills, agakorwo nĩ ararega gũtukana na arĩa angĩ mũno. Mwana ũcio nĩ arĩ thĩna wa communication, nĩ hyper harĩ kũigua, harĩ kuona, harĩ kũhutia. Ataarani na aciari a ciana icio nĩ magũmagĩrwo nĩ moritũ maingĩ. Ũyũ arĩ Mary Wairimũ ũrĩa nĩ mũtaarani wa maũndũ megiĩ mĩikarĩre mĩega o hamwe na mĩrĩre mĩega. Maingĩ nĩ makoragwo na changamoto ya mũkũrĩre wa meciria na mũno ningĩ ũhoro wao wa ngothi na orona rĩngĩ mahĩndĩ mao, mũrĩre wake wĩna bata mũno mũno. Nĩ wega mũno gũtua hĩndĩ yake ya kũrĩa, hĩndĩ ĩtarĩ na ngũmano na ĩtarĩ na inegene. Amwe ao nĩ mũno gũthurania irio, wahota kuona ona aregete matunda. Nĩ tũkĩrore harĩ irenge, nĩ tũrore harĩ karati, nĩgetha kĩndũ kĩrĩa enda ndagatuĩke ningĩ wa gũgĩkĩnyira. Koguo nĩ wega kwaga kwĩhingĩra wĩ na mwana waku. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho mũno Simon Ngure, na mũthenya ta wa ũmũthĩ nĩguo ngwĩraga ũkuhĩrĩrie na nĩgetha tũthome. Ririkana mũrimũ ũyũ wa autism no ũnyite mwana o wothe na rĩkoragwo rĩ itemi rĩa mũciari, andũ arĩa marigainie na society handũ yarũma gũkorwo magĩthaitĩra mwana ta ũyũ, na nĩ ũmwe wa mĩrimũ ĩrĩa hihi andũ matataũkagwo wega mũno tondũ ona andũ aingĩ mati ũthutũkanagia autism, Down syndrome na mũrimũ ta cerebral palsy. Hwainĩ wa ũmũthĩ ngwenda ũkuhĩrĩrie na nĩgetha tũthome na tũtaũkwo hamwe, na ona wa bata mũno makĩria tũmenye ũrĩa tũngĩkorwo tũgĩthaitĩra arĩa makĩrĩ na thĩna ũcio. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Nĩ tũingĩre kaunti ya Nakuru. Akenya nĩ morĩtio gũthingata thayũ mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere na kwambatĩra. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu hĩndĩ ĩrĩa marakũngũagĩra thigũkũ ya Idil Fitri mũthenya wa ira. Kitu ambacho kwamba tunalilia ni amani katika nchi yetu, na amani ikipatikana kila kitu kitaweza kuwa kizuri. Kwa vijana na waomba waende wachukue vitambulisho, na vijana wadumishe kitu inaitwa amani, na vijana wasitukanane kwa mitandao. Hao ni wazazi wao na watabaki kuwa wazazi wao. Morĩtie a Kenya matigetĩkĩre kũgayanio na mĩthingi ya ndini kana ũgabira. Ta rĩu niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ na no ndĩ Mũithĩramu, tondũ gwĩkĩragwo ndini ĩno ya Gĩithĩramu rĩ nĩ ya Arabu na arĩa angĩ, koguo gũkũ tũkoragwo tũnyitanĩte na Kenya ĩngĩnyitana ta Ithĩramu gũtingĩkĩoneka thĩna. Ndeto kĩmũrutio kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, nĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Reke tũmenye ũrĩa gũikaire Uasin Gishu County. Aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu nĩ mathiĩte na mbere gũikia makaya mao igũrũ wa gũthamio kwa obici imwe iria marauga ithamĩtio kuma mũciĩ-inĩ wa Eldoret nginya kũndũ kũraihu, ũndũ ũrĩa marauga ndũmakenetie. Makĩaria gũkũ Eldoret marauga atĩ rĩu nĩ marĩhũthagĩra mahinda maingĩ oro hamwe na mbeca nyingĩ gũthiĩ gwetha motungata macio kũndũ kũraihu. Maobici maitũ ma thirikari marĩa ithuĩ tũronaga services ihenya mũno mothe matwarĩtwo na kũrĩa reserve. Rĩu obici ĩrarĩ haha DC nĩ ĩratwarirwo Turbo, ĩngĩ ĩrarĩ haha Pioneer ĩratwarirwo na kũrĩa thĩinĩ. Rĩu andũ maume taũni, ume ta rĩu ume Huruma ũke taũni nĩguo ũthiĩ nginya o kũrĩa kũraihu gwetha services cia thirikari. Tũkaigua ithuĩ ta Gĩkũyũ gũtirĩ mũtongoria atongoria kana anene aitũ maratũrora gũkũ gwitũ Uasin Gishu County. Koguo rĩ, nĩ marore maũndũ ma gũkũ na matũrore ithuĩ nĩgetha rĩrĩ magĩtwĩra ũndũ kana magĩcoka gũtũiguithia ũndũ rĩ, tũkaiguaga tondũ nĩ matũcukurikagĩra. Nĩ mathiĩte na mbere kũmenereria atongoria amwe kuma kaunti-inĩ ĩno makiuga atĩ matikoretwo makĩmatetera. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Murang'a County metumi ndigi magũrũ nĩ irĩkũ ciĩyumĩrĩtie kwanyu? Mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa rũhonge rwa kũramata barabara gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo KERA nĩwe injinia Anthony Mwaura arauga thirikari kũgerera rũhonge rũrũ nĩ ĩgũkorwo ĩgĩcokereria barabara cia rami iria cianangĩkĩte ũru mĩena ya Kandara na Gatanga iria ikoretwo igĩthumbũra aikari mĩena ĩno na mĩthiĩre na makĩria rĩrĩa maraumĩria magetha mao. Barabara nimeambia nitawatengenezea na hiyo itaanza next week. Hata hii ingine MC ulisema ya kwenda ndonyo Chege ĩyo ya kahainĩ kũringa gũthiũrũrũka ũguo neno ĩngĩ ya ndonyo ya Chege na mwagia thĩna wa barabara rĩ mũkanjĩra mũtigathiĩ gũtwara mbara mathiko-inĩ kana ũthoni-inĩ mũkaria kahora na nĩ ndĩiguaga na ndĩ mwanake wĩ matũ-ĩ ĩ mũtĩigua cũcũ no arĩ wa kanitha wa Indi. Arĩtie we mũkarara kĩhumbu-inĩ Gatanga. Inooro FM ndeto kĩmũrutio kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Macio nĩ mũtũ gũkũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Asanteni sana na nĩ twacokia ngatho mũno kũrĩ andĩki aitũ othe a mohoro nĩ ũndũ wa gũgĩtũceria matũũra-inĩ ngũrani twagĩkorwo tũkĩmenya marĩa magĩtinda. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Na hatarĩ gũte mahinda ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na o toguo ndakũgwetera nĩ atĩ ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrũmbũiya thĩna ũrĩa ũĩkaine ta autism. Ona ndienda kũwĩta mũrimũ tondũ nĩ condition, na ona no age kũmenya atĩ mwana ena condition ĩyo ya autism tondũ kaingĩ ona ũkĩmũrora ũguo kĩũga no age gũtaũkwo, no hihi nĩ njũĩ twathiathia ndagĩtarĩ nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria hihi nĩ ndariri irĩkũ ingĩtũma ũmenye mwana hihi nĩ anyitĩtwo nĩ gathĩna kau na ũrĩa ũbatiĩ gwĩka kũngĩkinya atĩ mwana nĩ anyitĩtwo nĩ gathĩna kau. Na maya nĩ mamwe ma mathĩna kana mĩrimũ ĩrĩa andũ matakoretwo mataũkĩtwo na njĩra nene mũno. Nĩ ndakorwo ndagweta mĩrimũ ta Down syndrome, mĩrimũ ta cerebral palsy, na kaingĩ rĩrĩa mĩrimũ ĩrĩa andũ matarataũkwo kana andũ matangiuga mũrimũ ũyũ ũrehagwo nĩ kĩna nĩ kĩna na ũrigitagwo na njĩra ĩno na ĩno, nĩ tuonaga kwĩna ũhoro mũingĩ mũno wa stigma kana mũthutũkanio. Ũkaiguaga andũ mangĩremwo nĩ gũtarĩria kĩrĩa kĩrehete mũrimũ mũna methagĩrĩra itũmi makauga hi kana hihi nĩ ũndũ gwathire ũũ na ũũ na ũũ, na nĩkĩo rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ rwakorirwo rũkĩiga keheri mũthenya ũyũ wa gũkorwo mũingĩ ũgĩthomithio igũrũ rĩa mĩrimũ ta ĩno, na nĩgetha mũingĩ ũgataũkwo, na to gũtaũkwo tu ũkamenya itemi rĩao mangĩkinya hihi mena mwana ta ũyũ ĩ nĩ rĩrĩkũ. Na ndĩrakwĩra ũkoragwo wĩ ũnyitanĩri wa andũ othe wa honge itiganĩte, mũingĩ, aciari, andũ community, mathukuru. Ta rĩu nĩ no njokie ngatho mũno tondũ nĩ njũĩ kũrĩ thukuru imwe cikoragwo ciĩna ũhoro ũcio wa kũhĩmbĩria ciana iria cirĩ na tũmaũndũ ta tũtũ twa mwanya na makama integrate thĩinĩ wa gĩthomo. Na ũkoragwo wĩ ũndũ mwega mũno. In fact niĩ ciana ciakwa nĩcio irandirikanagia atĩ ikanjĩra wiki ĩno nĩ kiumia kĩa World Autism, tondũ thukuru yao nĩ makoragwo magĩkuruhania ciana icio cingĩkorwo na tũmaũndũ special na magagĩkorwo mataũkĩtwo, na nĩ ũndũ tũbatiĩ kũhĩmbĩria nginya mathukuru-inĩ maitũ mothe marĩ ma mũingĩ kana marĩ kĩũmbe, na nĩgetha ona ciana iria ingĩkorwo itarĩ na thĩna ta ũyũ igataũkwo cirĩ o nini, cikamenya atĩ ciana ici no tao, no ũrĩa hihi mena maũndũ ma mwanya na ũrĩa hihi mabatiĩ gũkorwo magĩgĩkuo, tondũ mwana ũcio nĩ abataraga hihi attention ya mwanya, he tũmaũndũ atabatiĩ gwĩka na he tũrĩa abatiĩ gwĩka. Ũguo rĩrĩa ona mwana ataũkwo arĩ o mũnini, ũndũ ũcio nĩ ũkaga ũninĩte kĩũndũ kĩu gĩa stigma, na ona mwana ta ũcio akona nĩ etĩkĩrĩkĩte thĩinĩ wa society, ona mũciari wake kana mũndũ ũrĩa ũmũroraga agagĩkorwo na ihinda ihũthũ rĩrĩa aramũrera. Na mũrimũ ũyũ wa autism kaingĩ gũtuĩkaga ũnyitaga tũmwana gũkĩra tũirĩtu, though ona tũirĩtu no tũkĩnyitagwo nĩguo. Na nĩ ngwenda ataramu arĩa twĩ nao matũtarĩrie nĩ hihi nĩ kũĩkaine nĩkĩ kĩrehaga mũrimũ ũyũ, tondũ twĩragwo ũciaragwo, mwana aciaragwo naguo, na no twende kũmenya ũkoragwo ũkĩmanĩnjwo atĩa kana ũrigitagwo atĩa, kana hihi nĩ ũrigitĩkaga, na ĩkorwo ndũrigitĩkaga rĩ, mwana akoragwo akĩrorwo na njĩra ĩrĩkũ. Na mũno mũno hwainĩ wa ũmũthĩ no nyende tũrongorerie ũhoro wa mĩrĩre kana diet, tondũ nĩ ya bata mũno rĩrĩa wĩna mwana wĩna ũndũ ta ũyũ. Ũhoro wa diet na mĩrĩre nĩ wa bata mũno mũno makĩria, noguo ndĩrakĩhoka atĩ mau mothe nĩ tũgũkorwo tũgĩtaũkwo. Na ũngĩkorwo na kĩũria gĩothe onawe no ũkorwo ũkĩũria. Ngwĩrire mũthenya ta wa ũmũthĩ ũkorwo wĩ mũthenya mũno mũno wĩ wa gũthoma, gũthikĩrĩria, gũthoma, na nĩgetha tũgagĩtuĩka a gũtaũkwo. Na nĩkĩo nginya ũrũmwe wa mabũrũri na WHO makorirwo makĩiga keheri kiumia gĩkĩ gĩothe nĩ gĩa gwĩcũrania ciĩgiĩ thĩna ũcio wa autism. Ũtaũku. Na nĩ ndĩrakena nĩ kuona andũ aingĩ hihi nĩ ma mena idea ya thĩna ũcio wa autism. Ta rĩu hena mũndũ ũranjĩra arwaru arĩa mena autism nĩ nginyagia marore irio mũno mũno iria mararĩa. Ũcio nĩ mũthuri wa Inaina kuma Kiambu. Nake John Mũthoganyi Nathu akauga andũ arĩa mena autism matibatiĩ gũkorwo makĩamũkwo. Aha, na nĩguo twakorwo twaria ũhoro wĩgiĩ stigma. Nake Paul Mwangi arauga no ende arigitani mamũtarĩrie wega thĩna ũcio wa kũremwo nĩ kwaria umanaga na kĩ. He mũndũ wĩtagwo Mũcio arauga we aikarĩte mĩaka 33 atarĩ aria. Nĩ ngwenda Mũcio ũkorwo ũgĩthikĩrĩria mũno ndagĩtarĩ nĩgetha ũmenye hihi agĩtarĩria ndariri kana hihi no cikorwo ikuhanĩrĩirie. Aha, na ndũmĩrĩri ingĩ nyingĩ mũno, ĩndĩ ũkũnjĩtĩkĩria rĩu ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na ndagĩtarĩ Esther Muchiri. Ũyũ nĩ mũtaaramu wa mũrimũ ũyũ wa autism, kana nĩ akoretwo agĩthiĩ gathabarĩ na andũ arĩa mena thĩna ũyũ wa autism, na nĩ egũtũtarĩria hihi thĩna ũyũ umaga nakũ na mũndũ angĩhota atĩa gũkorwo akĩmenya hihi kana akĩnotice mwana wake ena ndariri cia thĩna ũcio. Na no twende kũmenya ona therapy iria ciana ta ici ikoragwo ikĩgerera. Karibu sana Jathani Kamau, na ũgĩtũnyitithanie na ndagĩtarĩ Esther na nĩgetha agĩtũthomithie hau hangĩ. Hwaĩ-inĩ mwega, Fidelis Wang'ang'ana nĩ motoguo wa Rĩu ũcio tarĩ Sam, tondũ ona Sam nyuma nake raini-inĩ, nĩ ngwendaga tũkorwo tũkĩnyitanĩra nake, na ngwĩciria tondũ Sam nĩwe wĩ raini-inĩ, nĩwe tũkwamba kũhe mweke ũcio. Jathani nĩ egũka baadaye. Sam, tũrehere mũtaaramu ũcio na nĩgetha agĩtũthomithie maingĩ. Ndĩrona andũ mena ciũria nyingĩ mũno na nĩ njũĩ nĩ mekwenda gũkorwo magĩtaũkĩrwo nĩcio. Karibuni sana. Rĩrĩa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ ũyũ tũkĩmũrĩka igũrũ rĩgiĩ mũrimũ wa autism, ũmũthĩ ngũkorwo ngĩkĩaranĩria na ndagĩtarĩ Esther Muchiri na nĩgetha agĩtũteithĩrĩrie gũgĩtaũkwo igũrũ rĩgiĩ mũrimũ ũyũ na ũrĩa tũngĩhota gũkĩwĩgitĩra. Na atarĩ kũrĩa marĩ ngungo ngĩkĩnyita ndagĩtarĩ Esther ũgeni gũgwa ceceni Inooro FM ageithie mũthikĩrĩria mbere ya tũgĩkĩrikĩte ndereti-inĩ itũ. Nĩ ngatho mũno Njũgũna nĩ kũnyita ũgeni gũkũ mũciĩ wa Inooro FM hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Marĩtwa njĩtagwo Esther Muchiri wa Maĩ na ndĩ mũtaaramu wa maũndũ ma neurodivergent kana conditions iria iaffectaga brain ta autism, dyslexia, ADHD na condition ingĩ. Ngoragwo na organization ĩtagwo Bloom Dyslexia Center na tũkoragwo harĩa Mountain View School, nĩkuo wabici citũ irĩ, hakuhĩ na university ĩtagwo USIU. Ndagĩtarĩ, tũgĩkĩambĩrĩria ndereti ĩno rĩ, no twende ũtarĩrie mũthikĩrĩria witũ rĩrĩa tũragĩkiuga mũrimũ wa autism rĩ, na njĩra nguhĩ rĩ, ũyũ nĩ mũrimũ ũrĩkũ kana nĩ mũrimũ ũhana atĩa? Autism kana condition twĩtaga autism spectrum disorder nĩ condition ĩ affectaga brain ya mũndũ na mũndũ aciaragwo nayo. Koguo mwana aciaragwo na autism. Ndũngĩgĩa autism wĩ mũgima kana already wĩ mũciare, nĩ tondũ mũndũ aciaragwo ena brain ĩyo ya autism, tondũ nĩ maũndũ megiĩ brain. Brain yaku ĩgakorwo nĩ yaciarwo ĩna, reke tuwĩte wathe, ĩna kawathe fulani. Na hihi ndagĩtarĩ rĩ, nĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩcũngĩrĩria mũrimũ ũyũ wa autism? Autism rĩrĩ yamenyeka kĩrĩa kĩmĩkocaga kana kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ kana mwana aciarwo ena autism, ũtuĩria kana research no ĩrekwo, no kwĩ maũndũ twĩtaga risk factors marĩa rĩngĩ nĩ makoragwo me genetic. Na genetic tũroiga nĩ atĩ ũgakorwo hihi angĩkorwo family-inĩ yanyu kana rũruka rwanyu kwĩ na mũndũ wĩna autism, gene ĩyo nĩ passagwo kuma kwĩ mũndũ ũmwe wa family nginya kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Koguo nĩ ũhũthũ mũno family ĩna mũndũ wĩna autism atĩ kũrĩ ona mũndũ ũngĩ kana andũ angĩ a family ĩyo mangĩciarwo mena condition ĩyo. Ĩyo nĩyo twĩtaga hereditary factor. Risk factor ĩngĩ nĩ environment. Mũno nĩ gwĩkũagwo mũno, especially mũtumia ena nda angĩtuĩka exposed to some toxin kana thumu, na mũno thumu ũrĩa twĩtaga lead na mercury nĩ cukagwo mũno ta gĩtũmi kĩa hihi mũtumia ena nda angĩcihihia na iria ikinyĩre mwana nĩ irĩkoci thĩna ũyũ wa autism. Kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa mwana agĩkorwo agĩkĩgũmĩrwo nĩ ndwari ĩtiganĩte, nĩ ĩgĩkoragwo ĩgĩkĩonania ndariri itiganĩte. Hihi rĩrĩa mũndũ agĩkĩrĩ na condition ĩno ya autism rĩ, nĩ ndariri ta irĩkũ mũciari egũgĩkorwo agĩkĩona nĩgetha akũrane mwana wake agĩkĩrĩ na mũrimũ ũyũ wa autism? Mwana wa autism ndũngĩmũrora ũguo na maitho ũmenye ena autism. Ndarĩ na any physical features cia gũkwĩra ena autism. Mũno ũrĩmenya na tabia kana na tũmĩtugo ũkuona tũtahanaine na twa ciana iria ingĩ cia kawaida, kana mwana ũcio rĩu wamwarĩria wone ndararia no nĩ arakũigua, tondũ ti gĩtumumu, tondũ autism ti a hearing impairment. Mwana ũcio hearing function yake aingĩ makoragwo ĩkoragwo ĩ njega biũ, nĩ arakũigua no ndarĩ na ability ya gũgũcokeria. Kĩũria kĩmwe gĩkoretwo gĩkĩũrio na njĩra nene ndagĩtarĩ, nĩ kũrĩ mĩrimũ mĩthemba ĩtatũ. Hena ũyũ ũragĩtwo autism, harĩ na ũrĩa ũngĩ ũgĩtagwo cerebral palsy, na harĩ na ũrĩa ũngĩ ũgĩtagwo Down syndrome. Hihi tũteithie gũgĩtaũkwo igũrũ rĩgiĩ ngũrani ya mĩthemba ĩno ĩtatũ ya mĩrimũ. Condition ĩngĩ andũ ma differentiate ma confusaga na autism nĩ cerebral palsy, na ĩno nayo nĩ condition ĩna ũtiganu mũno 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 na autism, tondũ cerebral palsy maita maingĩ nĩ gũkũringana na part ya brain ĩrĩa ĩaffectĩtwo, no nĩ ũkoraga maita maingĩ cerebral palsy nĩ ĩkocaga thĩna wa gũthiĩ. Ũgakora ciana nyingĩ ciĩna kana andũ aingĩ mena cerebral palsy, either nĩ arathiĩ agĩthuaga tondũ rĩngĩ mwena ũmwe ũrĩa wahutirio nĩ brain, okorwo nĩ mwena wa ũmotho nĩ ũgũkora kũgũrũ either nĩ gũkuhĩ kana ona guoko nĩ gũkuhĩ, ona gait yake kana kĩrũgamo gĩake gĩgatuĩka affected. Angĩ magakorwo ona matirĩ na ability ya gũthiĩ, koguo makoragwo wheelchair-inĩ. Oro hau ndagĩtarĩ rĩ, no twende ũtũtarĩrie ũrigitani ũrĩa ũgĩkoragwo ũgĩkĩheanwo wa gũkĩgirĩrĩria kana wa gũkĩgeria gũkĩrũa na condition ĩno kana na mũrimũ ũyũ wa autism. Treatment ya autism ti treatment mũno ya ndawa, tondũ autism ti mũrimũ o ta ũrĩa ngugĩte hau kabere. Ĩno nĩ condition, nĩ condition ya brain ũrĩa yũmbĩtwo, na koguo nĩ ũkoraga maita maingĩ treatment ya autism ti ndawa. No akorirwo mwana ũcio autism nĩ ũkĩte na other medical issues, ta rĩu nĩ ngugĩte ũhoro wa convulsions kana seizures, ũgakora mwana ũcio ena ndawa cia anticonvulsant. No maũndũ maya mangĩ mothe, challenges ingĩ ciothe ndoiga, okorwo nĩ ta maũndũ ma hyperactivity, okorwo nĩ maũndũ ma attention issues, okorwo nĩ maũndũ mau twoiga ma sensory issues, icio ciothe treatment yacio nĩ therapy, either kana ona maũndũ ma speech na language, either speech therapist. Ĩyo nĩ treatment plan, reke tũkĩmĩte treatment, no athikĩrĩria aitũ maikare makĩmenya tũtiraria ũhoro wa ndawa. Nĩ speech therapy, occupational therapy, na maũndũ marĩa mangĩ rĩu nĩ maũndũ megiĩ cukuru, atĩ mwana ũcio ena okorwo nĩ ta mwarimũ trained na special education. Nĩ ngatho mũno makĩria ndagĩtarĩ Esther Mũciri nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku gũkũ gwa ceceni Inooro FM. Ĩndĩ na mangĩ no kũhũndũra mwaro kũrĩ Fidelis Wang'ang'a nake nĩgetha agĩgĩthiĩ na mbere na marĩa mangĩ agĩkĩrĩ namo mwena wa kerĩ wa studio. Na handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Roysambu gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna Fidelis. Asanti, nĩ ngatho mũno Sam, na ngatho ingĩ cia mwanya kũrĩ ndagĩtarĩ Esther nĩ wĩra mwega marakĩruta wa gũthiĩ karũgendo kau na ciana icio citũ cina thĩna ũcio, gwata mũno aciari, tondũ nĩ ndĩramenya nĩ ũndũ wa bata mũno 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 harĩ ũndũ ũyũ wothe nĩ aciari kana caregivers kana mũrori wa ciana o ũrĩa wothe ũikaraga na mwana ta ũcio akorwo ataũkĩtwo ũrĩa agĩrĩire nĩ gwĩkwo, tondũ kaingĩ ũkoraga mwana ta ũcio ona no Akorwo akĩhinyĩrĩrio mũno tondũ ndaramenyekana. Twaheo ndariri nĩ ndagĩtarĩ wa mbere, twerwo nĩ iguaga mwana ũcio ena ũhoti wa kũigua, no aremwo nĩ gũgũcokeria, ndarahota gũkwarĩria. Ũguo no arĩrie mwana wonage taĩ kaĩ ataragũcokeria, hihi ũmũtuĩre cira, na hihi nĩ thĩna ũcio enaguo, mĩkĩre ya maũndũ. Nĩ agweta kĩndũ gĩa bata mũno gĩtagwo hyperactivity, na kaingĩ ciana nyingĩ ciĩna hyperactivity cianakora nginya ikĩhũrwo mũno. Ĩ mwana ũrona ndarahorera, wamũikaria handũ thĩ no we ararũga itĩ igũrũ, ararũga nginya metha, nderehorera. Okorwo nĩ kanitha ndangĩikara thĩ, egũikara akiumaga agĩkaga tũmaũndũ. Rekei tũtigage kũhiũka gũtuĩra cira ciana ta ũcio, kana ũgatuĩra mũciari cira ũkauga ũrĩa ona ndahotaga kũrora mwana wake tondũ mwana wake ndahoreraga, ndarĩ mĩtugo. Rekei tũtige gũtuĩka a gũtuagĩra cira aciari kana ciana kuga mwana ũcio ndathomithĩtio mĩtugo. No akorwo ena thĩna ũcio wa hyperactivity. Na haha nĩ tũgũka to nĩho tũrorete, tondũ mwana ta ũcio ona nĩ kũgĩaga na ciana ciĩna hyperactivity na rĩngĩ ona ndarĩ na thĩna wa autism kana mathĩna mau mangĩ twakorwo tũkĩgweterwo. No he kĩndũ gĩa bata mũno na ciana ta icio nĩ mĩrĩre, tondũ irio iria tũrahe ciana citũ nĩ itemaga itemi rĩa bata mũno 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 harĩ ũrĩa cigũkorwo cigĩka maũndũ. Na nĩ twerwo mũrimũ ũyũ kĩrĩa wĩkagwo nĩ, reke ndige kũwĩta mũrimũ, nĩ thĩna, ti mũrimũ. Thĩna ũyũ kĩrĩa wĩkagwo nĩ therapy kũringana na dalili iria mwana arona. Nĩ okorwo nĩ kwaria aremetwo, akaheo speech therapy, akonio kwaria. Okorwo nĩ hyperactivity, agacenjerio irio, akaheo irio iria citegũtũma aikare na mayũ mũno kana akĩrũgarũgaga mũno. Na nĩho ngwenda tũthiĩ, tondũ rĩu ngwenda twambe tũnyitanĩre na mũthuri ũmwe kuma kĩũngano kĩũĩkaine ta Autism Society of Kenya. Gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩa atumia kana a maitũ arĩa mokire hamwe mena ciana ta icio, makĩũmba gĩkundi gĩkĩ na nĩgetha mahote gũkorwo magĩthomithio, makĩmenya ũrĩa megũkorwo makĩrera ciana ciao, na nĩ mateithĩtie andũ aingĩ mũno mũno mũno. Ũguo njĩtĩkĩria rĩu nyitanie na Jathani agĩtũrehera ũmwe wa obitha thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ, na kĩrĩa ngwenda ekĩrĩre mũno ona nĩ gũtwĩra ciana iria ciĩna thĩna wa autism ibatiĩ kũrĩa diet ĩhana atĩa. Karibu sana, Jathan. Nĩ ngatho cia mwanya, Fidelis, na tũgwetarĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũrakĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa autism, na ngĩkĩrĩ na mũrũgamĩrĩri wa mĩbango thĩinĩ wa gĩkundi kĩa Autism Society of Kenya, kũrĩa ngwamba ndĩmũhe kanya gaka ambe etambũrũkie. Njĩtagwo Mũthiri wa Chege na nĩ niĩ program manager wa Autism Society of Kenya. Bwana Chege, ta tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa Autism Society of Kenya. Autism Society of Kenya yambĩrĩirio mwaka wa 1001 nĩ aciari arĩa marĩ na ciana ciarĩ na wathe matereagwo, na yatongoretio nĩ mũtumia wĩtagwo Felicity Nyambura Ngungu, nawe athomete nutrition, na mwana wake nĩwe mwana wa mwarĩ nĩwe warĩ na thĩna ũcio wĩtagwo Safari. Na kũringana na ũrĩa mũkoretwo makĩruta wĩra thĩinĩ wa gĩkundi kĩanyu kĩa Autism Society of Kenya, nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩrĩa njega ya kũramata mwana ũrĩa wĩna mũrimũ ũyũ wa autism? Ka ena wathe ũcio atakinyĩtie mĩaka 3, na kaingĩ nĩ ndagĩtarĩ arĩa metagwo developmental pediatricians kana psychologists. Wa kerĩ nĩ gwĩkwo kĩrĩa therapy ĩrĩa ĩiganĩire ĩkagwo nĩ occupational therapists, ĩtagwo sensory integration, na kũheo diet ĩrĩa nayo yagĩrĩire, na aciari magathomithio nyamũ ĩtagwo na gĩthũngũ skills training program for parents and caregivers. Wa kana magathiĩ assessment ya educational assessment ĩkagwo nĩ EACS, Educational Assessment Resource Centers personnel. Ĩ Bwana Chege, mwana ũrĩa wĩna autism abatiĩ kũrĩa irio mũthemba ũrĩkũ? Mwana wa autism ndagĩrĩirwo nĩ kũrĩa irio iria ikoragwo na wheat products, na nĩcio mandazi, example, tukiheana example ni mandazi, scones, cakes, chapati, bari, biscuits na indo ta icio, ona mũgate wa white kana brown, icio ciothe. Na ndagĩrĩirwo nĩ kũrĩa kĩndũ kĩna iria, yogurt, cheese, Milo, Ovaltine, margarine, ciothe ciothe nĩ indo njũru nake, tondũ nĩ magĩaga na hyperactivity, makarũga kĩongo, ũkonaga rĩu nĩ atuĩka very active, ena maũndũ areka atagĩrĩirwo nĩ gwĩka eka eka ũguo. Icio nĩ itrigaga hyperactivity. Mwana wa autism ndagĩrĩirwo nĩ kũrĩa matunda ma apple, macungwa, grapes, ona tomatoes, berries, apricots na lemons na grapefruits, tondũ nacio no imũrehagĩra thĩna ũcio. Ona sausage ndagĩrĩirwo nĩ kũrĩa, ona tomato juice, indo ciothe ikonainie na maũndũ mau ndagĩrĩirwo nĩ kũrĩa, na ingĩ nyingĩ tũtangĩhota gwĩka atĩ haha, ta matunda ma bananas, ona hoho na tomatoes nĩ twagweta, ona sugarcane. Ĩ mwana wĩna autism abatiĩ gũthiĩ cukuru ĩrĩkũ? Nako mawoni maku Chege nĩ atĩa thirikari ĩngĩka nĩgetha ĩhote gũteithia ciana icio? Autistic children ciagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thukuru iria establishĩtwo ina units ya autism, ta City Primary School, Kasarani Primary School, St George's Ruiru na Mugumo-inĩ Thika. Icio nĩ unit iria ithuĩ enyewe wa establishire, no thirikari ndĩrĩ units cia autism ĩkoretwo establishĩte at all, at all, at all. Koguo ciana cia autism nĩ ikoragwo na thĩna mũno igĩcaria kũrĩa igũthomithĩrio, na nĩ morũraga mũno na macokaga magathiĩ thukuru private, thukuru private igoro mũno, tondũ nĩ metagio mbeca nyingĩ mũno nĩ ũndũ nĩ monaga gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩhota gwĩka. In year 2018, Autism Society of Kenya nĩ yandĩkĩire parliament heane mbeca mirioni 100 every year nĩguo makoragwo ma establish these units, na nĩ ciokire in the year 2021 igĩtwaragwo gwa kanjũ. No rĩrĩa twaririe na kanjũ na ministry ya ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire ũhoro ũcio, tũtiaiguanire tondũ nĩ macenjirie the objective, magĩcenjia the vision ĩrĩa twandĩkĩte thĩinĩ wa application ĩyo twatwarire parliament na ĩkĩ approve, ithuĩ tũkĩeheria. Tũtimenyaga ũrĩa mbeca icio itũmagĩrwo ona ũmũthĩ. Ningĩ tũkoretwo tũkĩona kana kũigua ciana iria cina autism imwe cikĩamũkwo na ingĩ cigĩthutũkanio thĩinĩ wa matũra. Nĩ atĩa ũngĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩno? Ciana cia autism ina stigma nene mũno. Ya mbere nĩ families na communities, ona aciari kwaga kũmenya thĩna wao nĩ ũrĩkũ, nĩ wathe ũrĩkũ ũyũ, wĩtagwo atĩa. Agatũra athiũrũrũkaga, athiĩ thibitarĩ akerwo tigana na mwana, gũtinda ũkĩũrũria mwana nĩ kwaria atararia, nĩ arearia. Agĩcoka kũmenyeka nĩ kĩĩ, nĩ anikinyirie mĩaka 5, mĩaka 7, rĩu ndangĩhota, agakorwo harĩ haritũ mũno kũmũcenjia. Wa kerĩ, nĩ kũrĩ andũ maugaga marogete, rĩu magagĩthiĩ kuona arĩa marogoraga atĩ nĩguo mwana ũcio agĩtige kũrogwo. Angĩ makerwo mathiĩ makahoerwo, na no wega kũhoya, angĩkĩhoerwo ahone no wega, no tũtionete ahonete ona arĩa mahoyagĩrwo. Na kaingĩ aciari nĩ matiganaga, mũthuri akora akauga gũkũ gwitũ gũticiaragwo ciana cia mũthemba ũyũ, arĩ na mwana ũcio. Nĩguo kwendekana na thĩinĩ wa gũkorwo ĩyo ĩgwĩtwo parents skills training program ĩroll out, na nĩyo twendaga ĩkorwo ĩrĩ ĩmwe kũroll out rĩrĩa twetĩtie mbeca kũrĩ thirikari ya Kenya. Icio ũraigua twehereire rĩrĩa vision yacenjirio nĩ kanjũ, National Council for Persons with Disabilities. Nĩ ngatho mũno Chege nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku, na niĩ ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ. Fidelis, ngĩcokia mwaro kũrĩ we mwena wa studio. Niĩ njĩtagwo Jathan Kama. Na tũgacokia ngatho mũno, nĩ atũthomithia, na ndiũĩ kana nĩ wathikĩrĩria wega mũno mũno mũciari, ũhoro wa diet, ũhoro wa no nĩ ũndũ ũrĩa ndaigua wĩ wa bata mũno nĩ atĩ we wĩ mũciari, we wĩ caregiver, nĩ ũrabatara gĩthomo kĩa kwamba kũmenya ũrĩa mwana ũcio ũbatiĩ kũmũbacĩrĩra, irio iria ũbatiĩ kũmũhe, ona ningĩ ũhoro wa therapy. Na niĩ ũrĩa ingĩona wagĩrĩire mũno makĩria nĩ atĩ ũngĩkorwo na mwana ta ũcio wĩna mathĩna ta macio twakorwo tũkĩgweterwo, okorwo nĩ autism, okorwo nĩ condition ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo ADHD, nĩ wega kũ reach out kana gũkorwo ũgĩethana na arĩa makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũteithĩrĩria aramati a ciana kana aciari gũkorwo magĩcitangĩkĩra. Ta rĩu nĩ njũĩ gĩkundi kĩmwe kĩa mũtumia mũrata witũ wĩtagwo Mrs Muturi Mũirũ kana Njeri wa Mũturi, gĩtagwo Infinite Child Foundation, nĩ kĩmwe gĩkoretwo gĩgĩteithĩrĩria aciari arĩa mena ciana cia mũthemba ũcio, na gĩkoragwo harĩa Buruburu Kinderstart School, Buruburu ndecia nĩ Buruburu Phase 5. Na ũngĩkorwo na bata o wothe wa mwana waku gwĩkwo therapy kana hihi ona gũgĩtarwo, nĩ twaigua nĩ ũrabatara kũmũbacĩra na njĩra nene mũno, no ũkorwo ũgĩthiĩ gwĩ ikundi ta icio. Kĩu gĩtagwo Infinite Child Foundation, kĩramatagwo nĩ Njeri wa Mũturi wa Mũirũ, na ĩkoragwo harĩa Buruburu Kinderstart School, Buruburu Phase 5, kana gĩkundi o gĩothe kĩngĩkorwo gĩkĩheana ũtungata ta ũcio, na nĩgetha ũtuĩke wa gũthomithio na nĩgetha ũhote gũteithia mwana ũcio. Njokie ngatho mũno kũrĩ we wothe wakorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ twathoma na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthoma, tondũ nĩ nginya tũtaũkwo nĩgetha tũhote gũteithia ciana ici. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Ceceni hakuhĩ nawe. Atha we tũgwethete gũtirĩ kũndũ tũtagwethete baba witũ gũthire atĩa? Makanitha. O uma kanitha. Niĩ na niĩ ndĩrenda kũmenya wĩ mwena ũrĩkũ. Gĩthũrai kĩrĩkũ? 45. 45 ha? Hakuhĩ na rĩrĩ. Ĩ. Kimbo Primary School. Kimbo Primary. Niĩ na niĩ ndĩrerwo nĩ mũturi wa mũirũ ndikae kuma haha itagwethete. Wĩkaga atĩa mũtũrĩre-inĩ waku? Yes, yes, Nyox Lily. Atha wĩtagwo Atha ũ? Atha Kahare. Atha Kahare kwanyu gĩcagi nĩkũ? Kũndũ gwĩtagwo Kĩrurĩ Kangĩma. Kĩrurĩ. Ĩĩ. Gĩthũrai rĩ. Ĩ. Nĩ kuo njikaraga. Wĩkaga atĩa? Kibarua hapa na pale. Hĩndĩ ĩrĩa mũturi wa mũirũ augire 1.5 million nĩ ikũheanwo, niĩ na niĩ ndaneo namba ĩyo nĩ mũturi anjĩra ngwĩre we nĩwe mũhotani wa 1.5 million Kenya shillings. My goodness. Asante sana. Ũthomaga kanitha ũrĩkũ? Catholic. Bas, tũmũkumie Yesu Kristo. Tũmũkumie hĩndĩ ciothe. Congratulations. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Gũra vucha yaku o rĩu kũgerera paybill number 525241 akaunti namba wandĩke rĩtwa Inoro na no ciringi 100. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Mũgambo wa mũrĩmi. Mboga yendaga ũkorwo wĩnacio hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ĩrĩa mbia ĩgũka nĩ ũgũkorera mbia, no ũngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia, andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma. Gũtirĩ mũcere ũngĩ ndĩngĩkũria tiga o komboka. Watara expenses ya production nĩ ũragũtigĩria kĩndũ kĩega gũkĩra basmati maita merĩ. Na mbũri cia Hampshire na rĩu thaa ici tũrĩ na mbũri 110 na no ciragĩthiĩ na mbere na gũciarana tondũ tũratageti gũkorwo tũrĩ na mbũri 600. Kahũa gaitũ gagĩkinya thikũ icio 14 karĩ na pH ya 3.55 naguo cukari warĩ 8 na nĩko kahotire kũgũrwo dora 1000. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 14 kũringana na First Due Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Embu. Mũrĩmi ũngĩkorwo wĩna mũgũnda na mũno makĩria ti mũgũnda mũnene, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ ũngĩka naguo. Nĩ kũrĩ andũ marĩmaga indo makagetha, nĩ kũrĩ andũ marĩmaga mahiũ, no mũgũnda-inĩ ũrĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ wĩ gũkũ Gakwegori na gũkũ nĩ Embu. Noyũ aciarithanagia